Itora ria Gikambura kaunti-ini ya Kiambu ono rikionekaga rina uhoreru riguthitwo igutha ni murimu wa COVID-19 kuria andu 12 makuite ihinda-ini ria ciumia 2. Mucio uyu turatungwo ni tuburi twa ithe na nyina wa Anthony Gicira aria riu matigitwo matari na aciari thutha wao kurwara murimu wa COVID-19 ihinda-ini ria mweri umwe no maracoka gukua makiamukira urigiti wodi-ini ya ICU thibitari-ini wa Tigoni. After a few days my mom passed. Then my dad akakuwa na complications pia akapass na tukazika mom before and then juzi jana tulizika my dad mwenye tumesimama sasa karibu na grave yake pale nyuma. So naweza sema first of all COVID ni strong, imekuja strong this time na hakuna haja kupuuza. Mbere ya aciari a Gicira makue mutumia wa mũrũ wa nyina uria wacerete muciĩ ũcio onake acokire gukua ni murimu wa COVID-19. My sister-in-law alikuja kukaa huku kiasi na akaugua, alikuwa na condition kidogo, akaugua pia, akapelekwa hospitali. It was a bit late. Pia the same day burial ya my mom akapass. Murimu wa COVID-19 gututhuka itura-ini riri ni undu utigite aikari nginyagia onjoria a Gikambura na Kimako ona gutuika kuri angi maroneka o makihuthiriria mawatho ta makwaga gwikira mask. Na ni tumakite ni tondu thiini wa kindu wiki 2 hituku ni gukoretwo na mathiko maingi biu nginya tukarigwo tuguthi mariko tutaguthie ni tondu uria andu makoretwo magikua. Undu uria wikuo ni ati riu murimu ni wingihite muno guku itura-ini riri na ni utuninire andu aitu tondu riu ta haha iguru mutumia arakuire na no akacini yakwa etagwo Wanjiku aroragirwo no murimu ucio na angi aingi magikuite. Koguo riu murimu ni munene no hoe thirikari yuka guku andu othe mathecwo. Kanjũ ya magavana yugite kiri arwaru aingi marabatara mathibitari-ini ni riera. We appeal to the Ministry of Health to now go a step further by providing the counties with the much needed testing reagents and rapid testing kits. Kaunti 33 iri na itanda 7,000 cia arwaru a murimu wa COVID-19 na 1,287 nicio iri na arwaru. Riri nacio wodi cia ICU iri na itanda 512 na 192. Kanjũ ino ikiuga iri na arwaru. Guku nakio kiama kia madagitari kiambiriirie gukaya ni wira muritu uria maofitha a ugima wa mwiri mari naguo mathibitari-ini. Recommendation of a doctor patient ratio is 1 to 1,000. But in Kenya, currently we have a ratio of 1 to 16,000 despite the pandemic. Andu 1,335 nio mandikithitio weru kurwara COVID-19 na riu gikiro kia murimu uyu kirugamire gicunji gia 17.5. Ona gukiri o ningi andu 30 ni mandikithitio gukua na riu bururi uritwo ni andu 425 aria makuite kumana na murimu uyu. Arwaru 178 me ICU 441 nao maraheo riera guku nao andu aria marahonera thibitari-ini ngurani magikinyiria 1,587 na 125 mathitwo mahonere micii. Andu 1,741,041 nio mathecetwo njanjo ya mbere na ya keri ya COVID-19. Riri muhiriga wa Delta uthite na mbere gwicambicura nginyagia matura-ini. Maofitha a ugima wa mwiri riu maroria thirikari cia matura o hamwe na thirikari nene gwibanga na njira iria yagiriire mathibitari-ini niguo kuhitana na murimu uyu. Ngiribotera Inooro TV kuma mucii munene wa Nairobi, njitagwo Wanjiku wa Kimani.